11 mwaka muthuri niguo thirikari yanĩrĩire kũgũrĩra arimi mbembe ciao na thogora wa ciringi 2,300 harĩ ikunia rĩa kiro 90. No arimi kuma mĩena ĩtiganĩte makĩaga kuiganira na thogora ũyũ makiuga ona matingĩhota kwĩrĩha mbeca iria mahuthirite urimi-ini wao. Thutha wa mateta maya thirikari nĩ ĩcirĩtie kuongerera thogora ũyũ na ciringi magana meeri makiria na kũhingũra mweke wa kũgũra makunia milioni 2 kuma kũrĩ arimi. The Strategic Food Reserve has been authorized to purchase 2 million 90 kg bags of maize at a price of 2,500 shillings per bag. No na kuri uguo arimi matiganĩire makiuga nĩguo mateithĩke thirikari ĩbatie kumagũrĩra mbembe ciao kuma ciringi 3,000 gũthiĩ na igũrũ. Lakini hiyo 200 anitoshi kwa sababu uchumi ya Kenya iko juu sana. Chusel ameniongezea mafuta imeenda juu, chakula imeenda juu, na leo ameniongezea shilingi 200. Amwe ya arimi aya makiuga matingĩtĩkĩra gũcokia kara harĩa marũmĩirwo kuona kũrĩ mbeca matarĩ marĩhwo nĩ bodi ya irio nyũmũ kuma mwaka muthiru. Huwezi ongeza deni kwa deni. Dawa ya deni ni kulipa ya kwanza, hata hii pesa mmeweka kununua 2 million iwe ya deni ya zamani. Sikupeleka hiyo hapo kwa sababu hata sitapata pesa hata nini, watoto shule iko nyumbani na hiyo naweza kama mwaka moja na mtoto atabuzwa. Ndereti yegie ungumania uria ukoretwo uthiũrũrũkĩirie marĩhi ma mbembe nĩ ũndũ ũtwarĩrĩirie President Uhuru Kenyatta gwatha honge cia ũthuthuria kũrũmanĩrĩra na marĩhi ma arĩmi arĩa makwendia mbembe ciao rita rĩrĩ. I call upon the investigative agencies to expedite the verification process to ensure that genuine farmers are paid as soon as possible. Kimera-inĩ kĩhĩtũku arĩmi a mbembe nĩ magethete makiria ma makunia milioni 46 mbembe iria nyingĩ irio makũmbĩ-inĩ mao kuongerera makunia mangĩ milioni 2 na 500,000 iria matendetie kuma mwaka-inĩ wa 2017. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.